Nĩ wega mũno mwĩroreri harĩa hothe ũrĩ ũhoro wa magathĩti nĩ twarĩkia. Ucio nĩ ndeto gũthira nĩ twacirĩkia na wa gĩthĩnji nginya mũthenya wa rũciũ Ngai atũkinyĩria ndũkũigua rĩngĩ niĩ ngĩgweta gathĩti ciroiga tigaire gakiuma mũthenya wa rũciũ. Nĩ tũgũkwĩrĩte kuma twambĩrĩria tũkorwo thĩinĩ wa itũra rĩa mbunge rĩtagwo Kiambaa rĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Mũtongoria wa itũra rĩa Kiambaa nĩ Mheshimiwa Njũgũna Kawanjikũ na tũrĩ nake thĩinĩ wa studio nĩ first born wa kĩama kĩa UDA kĩrĩa kĩrathana. Ũngĩkorwo na kĩũria kana mawoni nĩ ciũke namba itũ ya SMS ndĩcenjetie nĩ 22488 ona ya Kawaru mũndũ ũngĩkorwo wĩ nayo ta Kĩnyumo wa Gĩcũgũma kana Mbũrũ wa Mũrĩithiwe kũrĩa Othaya no ũmĩhũthĩre nĩgetha ũkĩũria Mheshimiwa kĩũria o gĩothe ũngĩkorwo wĩ nakĩo amu tũkũrunga cia Kiambaa, turunge cia Kiambu, turume cia Kirima na turunge cia bũrũri wa Kenya. Mheshimiwa Kawanjikũ geithĩka na karibu sana Inooro TV. Kwana te brother? Nĩ kwega ĩ. Nĩ ngatho mũno njamba itũ. Nĩguo. Tondũ wa gũtũhe kanya ga gũka gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ tũcokagia ngatho mũno nĩ Inooro. Maita maingĩ tondũ nĩ mũtũteithagia gũkinyĩra andũ aingĩ arĩa tangĩhota gũkinyĩra. Na tũgakiuga nĩ ngatho nĩ gũtũhe kanya tũkatwaria cia constituency marĩa matũkoniĩ ta andũ a Kirima na nigetha tuhote gutwarithia itura ritu na mbere. Yes. Karibu sana na gũka Kiambaa gwĩ thayũ. Kabisa. Kiambaa kwĩna thayũ biũ. Nĩ ndarĩ kuo weekend. He handũ turarĩ harambe kũndũ gwĩtagwo Gaciĩ. He mũthuri witũ mũrata witũ mũtumia yake akoretwo mũrwaru. Na rĩu nĩ aratwaragwo India nĩ tondũ wa cancer. Mũrimũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũhinyĩrĩria mũno for a very long time. Na twathi kuo andũ acio manager matirĩ na ũru. Mena thayũ. Weekend ĩngĩ ndarĩ kũndũ gwĩtagwo Karuri. Koguo nĩ ngoretwo Kiambaa kwa ihinda ngĩthiũrũrũka na miradi ĩrĩa tũkoretwo nayo na ngwĩciria tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro ũcio thutha wa ihinda rĩtarĩ haraihu. Ngeithia andũ a Kiambaa othe harĩa marĩ ndĩmera nĩ itonga ciakwa tũtiganĩo haha ndingĩhota gũkinya no tondũ maheire kawatho na makĩhe kahinya kanini nĩkĩo na nĩ ndĩrona mweke wa gũka nĩgetha twacire na twarĩrie maũndũ marĩa matwĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ Kiambaa. Gũkũria ciũria igĩrĩ ciĩgiĩ bũrũri coka tũthiĩ Kiambaa na kĩũria kĩa mbere Mheshimiwa Kawanjikũ kuria ni tondu we wirigithathi kuria kiama-ini kia UDA kiria kirathana. Na ni twacoka twana magatheti magitwira ati guku Gikuyu-ini kwina ikundi ithatu. Kwina gikundi kiretwo Icaweri, kwina gikundi kiretwo wa Munyoro na kwina gikundi kiroiga President William Ruto areko arekia wathani wake undu uria wa yangu 10 yake 10 uhinge na ukinyanire ona nigetha akirikie miradi iria akiambiriirie. Riu Kawanjikũ ri mubunge wa Kiambaa ri ni wa gikundi kiriko hari icio ithatu hihi? Gwĩciria it's quite unfortunate that ni twanjĩtie kũgayũkana ũguo ni tondu wa siasa. Na niĩ ndĩrakĩrangĩra andũ a Kiambaa kamaũndũ kanakinye wĩciria ateti nĩ magaga toro kana no mage toro nĩ tondu waku. Na maũndũ maya maingĩ ũrona magĩthi na mbere ti ũhoro wa mũingĩ nĩ ũhoro wa mũndũ individual na ũhoro witũ ithuĩ individual. Tondu it's quite unfortunate that ndaigua nĩ mũkũmĩdiscussaga atĩ for now tutuhetwo kanya nĩ andũ a Kenya na magĩtwĩra contract itũ twamũhe mĩaka 5 which is constitutional. Mũtũrutĩre wĩra mũtũteithie mwĩke ũrĩa wothe mũngĩhota tondũ mũgacoka mũke mũtwĩre nĩ maũndũ marĩkũ mwatwĩrĩire mũtahingĩtie. No ngĩthikĩrĩria Kiambu team turarĩ kwa Deputy President Kithure Kindiki mũthenya wa ira tukĩgeria gwĩka fast tracking ya maũndũ marĩa twekire economic charter kũndũ gwĩtagwo Lemuru nĩ marĩkũ mekĩkĩte nĩ marĩkũ matekĩkĩte challenges nĩ irĩkũ na tũragĩa na mũcemanio ũrarĩ very healthy tukĩgeria gwĩciria what are our priorities mwaka ũyũ which is nĩmo maũndũ marĩa rĩu mangĩteithia mũingĩ tondũ rĩu ciaca citũ tũcicoketie ta andũ a Nyanza. Ũngĩrora gũcoka kwa na thutha kwa andũ a Nyanza rĩu rona nginya mathiko ũrĩa kũrathiĩ na mbere ciaca citũ tire twaciona thĩinĩ wa Mount Kenya rĩu nĩ hĩndĩ iranjia kuoneka thĩinĩ wa Kirima na ũgakinya unfortunate ũgakinya nginya governor mũgima ũgĩtwo Mũtahi wa Kahiga akaiga wĩra ndũramata kũranwo nĩ ũrute wĩra kana nĩ wage kũruta wĩra gũtiramakania so tũkayũria twakinyire hau rĩ ithuĩ ta andũ a Kirima atĩ tũrĩrũmagĩrĩra ciaca cia mũndũ kana tũkũrũmĩrĩra mũndũ kana tũkũrũmĩrĩra andũ ũrĩa marenda no ti wĩra kana gĩbarũa kĩrĩa ũthurĩirwo nĩ andũ marutĩra wĩra. Mũkĩnjũria ararĩrĩira na no ngũcokera ndeto icio ĩkamagwĩra ĩnjoku Kamau
gutire hindi ni twahaire William Ruto kura na ni hau niho nyumite ena thire witu already leke itwambe tuharehwo thire wona thire witu warikia kurihikari twaririe maria mange magoka thutha-ini siasa tondu siasa no tukahura 2027 no igoka na ndireraga andu ira acio turari nao Kiambu ona ni tariu ungiurio kuria ndaumire ndiui maundu mokaga ni mangai ugoka kirugo ngai hagwe kanya ugatuika mutongoria uria ngai orotete ni ugitindo ukihura ndereba utindi ukihura inegene ureke kurutira andu wira nyukangia na ihinda iritu muno ria kuria we riria wari utongoria-ini ri niki wekiire andu riu ni ndiumite na kuga atiriri ndikwamba kuthii na migayukano itura ritu tondu ni njui ni uri muno ritagwo Kiamba ni rikoretwo ri thutha muno in terms of development Kiamba tutire gitwagia TVET ni ndi turagia indo ici tutirari na KMTC irari hondirari KMTC na kurire ni ndi turagia mabarabara maitu matu corridor ma kuingira micii gutitire rami ungirora Gikuyu they are better off to makorwo na mubunge wa miaka 15 koguo ni ahotete go fast track mathukuru maitu makoretwo me thutha for a very long time ungicoka unjira nyingi njigirire andu nyambe ngahure siasa I will be very unfair kura andu aria mathurire na ni ndirikana ndamerire muthure na muthure thirikari ya UDA barabara ici citurite itugiite mathukuru maya mahana kiugo kia ng'ombe uhoro wa gukorwo ati tutire na TVET guku gwitu gukorwo ithe thingo no kurigana na uria ndaigua mweshimiwa Kawanjiko ri ni ta muingiri utagatindanira na wira uria umaruteire matiatira makirwa TVET icio urehete barabara ndionire mugikira rami haria Muchatha ikagera gwatata itu kuria Muchatha bara njega muno ati riu muingi maundu ta mau matire na bata ihinda-ini riri muingi ni ugakuikia njati ni tondu wa kwaga guthie murengo fulani ni ndaigua tha nyingi na ndaigua ngoro yaga hinya reke ngwire na ndijire ndagusha ntukufata tugia na ka discussion kama u taruriri nitugufatara tu tondu ru siasa ci iguru muno no nitugufatara tuite mucemanio urore miaka ingi iguka haria tugutindika andu aitu kona-ini tumatindike against tondu bururi tutingitura tutithe tukotureika turi na community iria ingi gucoke gutuike ru siasa citu na ne urore taru ni ngorago thini wa committee ya budget bilioni igana magana matandatu maria Kenya irao andu bilioni hakuigana ria iteria mabarabara iria ciowitwo ni andu a mabarabara 110 billion cia pending bill cia Mount Kenya 110 billion cia Mount Kenya Kiamba president irarisha ina another billion 40 billion 25 ni cia Mount Kenya Kiamba hau thini ucoke unjire tutige ici tutige mawira macio mothe manjitio ni mugathe Uhuru wa Kenyatta ni agikite wega pending bill irege kurihwo mabana macio marege gwakwo ati tondu ni tukwamba kunyitana twire wira ndurabatarania na ndireraga andu taru ndirera andu agaciku ndirari fareo president William Ruto tugiaka ya kumaga cinera turego magu kumaga cie Karura igoka kandu gwitwo Gacarage today ginya nyumba ni ciathamitwo akaria nyumba association ya andu anyare mena nyumba kundu kuma kanjetha makanjira uria wothe urika tuteithie ndaturiria president ndamuthaitha agitwakira fareo ni njake ndigacoka gwakwo ringi William egitiine kana ndari gitiine uhoro cio ni muthiru turanjia gwiciria mohoro wa bara ya Muchatha Kaiaba na kuma guru gwitagwo Kiamba tumire Gathanga tumire Kiambe bara icio ciakwa andu aria mena migunda hau ni magia mbe nyumba cio ni cianjia kuona andu a guikara tondu rindi mundu arauma rami akaingira nyumba umba ni gukinya ginya kure gutarakinya koguo ni twanjia gucenjia economic development ithu andu akiri matukoretwo andu me development oriented but for the first time nigo turero ru we gutiramagania kana ni ukaruta na ni ndiraiguirire kahiga ndirona ucio ni urimuta ndiwe governor ucio kuria aumite tondu ngira Kang'ata governor wa Murang'a ati ginya health care urathondekera andu no ni ki uradio wakio health care uhoro wa ugima wa mwiri ati ni wira wa tuhura ruta tugithura gwake tuthia gwitia kura ciakia ikorwo wira ndurabatarikania haya ni tukiuga no ugikwo wira wa tuhui weri mwega ri waku mwega ni uriku urenda kwira nduru tuinage tukirage tukaina ndarama tugatinda barabara na maandamano na thaburia kana tugeka atia tondu mau nimo maundu maria marenda twike no ngitwiria siasa icio ni cihuritwo Nyanza for a long time na ndocio makoretwo me thutha ndiakora de committee ya budget national cake na kwira gwega na gwiria riria yakua national cake ya thirikari ya development magimitwarithio ugo marenda tutware atigayanagio development na sub county tugikorwo turuzite ro taro thegio Kawanjiko mweshimwa ni wagweta Nyanza makoretwo rimwe mari opposition no twathurana kuma hindi ya Kibaki nuonaga heundu meperegenyaga ukamaigua ni maigua macoka thirikari ni tariu na mekwiretwo broad based now
wega nä rä andå me må ng'ethanä ro kana nä rä a mwä thirikari-inä reke ngwire mieri kenda niä tondå ndarä opposition hä ndä ä yo twakä rä hasla barabara icio tå raria å horo ndirikana ndathire kwä PS å mwe wa maä tondå ndabuataga dam ä tå thumbå rä te må no gwitå nä å ndå wa maä tå tirä maä itagwo rä dam tuona må thenya wa ira nä twaragä rä gä kå mä arä ria na deputy president matå teithie kå mä fast track nä aheanä two contract agä tuä ka må ici na akä å ra na mbeca no nä rageragia gå fast track nä thirikari tondå yarä two he maä kä amba na kä ambå town no å karora andå gå korwo thirikari-inä mä eri ä yo kenda waingä raga obici ya PS ndarä na wä ra waku arakorora å guo ta themena wathiä budget wathiä committee ä rä waheo tondå ndahetwo committee ya implementations ndå rä å ndå waku å ngä tindä ka gå korwo wä nja ya thirikari nä kuga maå ndå maya mothe tuonete kä ambu maå ndå maya mothe tå raria tha ici tå raria å horo wa må to twä thirikari-inä ona tiga broad base ä rokire nä å ndå wa challenges cia siasa otherwise mä aka ä no ä tano Kamau tå rabatiä gå korwo tå kä getha maximumly thirikari ya William Ruto good tondå atä rä rä ta tå thererie haha mwecimiwa tondå nä må tindä kaga nä må buataga you have to no nginya ona wangä gå tirä må mbå atä indo wä rwo cikorwo metha-inä gå tirä nä å thiä å gethe nä wethere andå matwarä re nä wethere andå kä matwaragä ra tondå ithungo ciothe bå rå ri nä må nene koguo no nginya å menye nä kä å ndå å rekä ra thä inä wa budget okorwo nä ta chair wa budget mwecimwa ndä ndä nyoro å gamå kora mbere å kamwandä na project 1 2 3 ndeithia gwä kä ra å guo tå ngiuga tå tinde kamå tä-inä gutinda muti-ini nduri kindu ngiinu kana kio tigo tindi ugithambia indo no gika maundu maria mangi kana nyama kana nyama niyo itagwo empty talk tondu ona wira ruo na andu acio urenda kwariria nduhota kumagitira na gwitu ndugubatara candid conversation tondu nie wira wa Ngai ndanaria miario ino na aria mari ona aria marari before ngamwira ni tubatie kwimenyerera muno tondu ru mundu uria wina muthigi na mundu uria wikiraga kirore mbeca cia thirikari etagwo William Ruto na gutina thirikari igiri itha tuge tutikenda wira o uo marakenda gutua andu tutikumarorera thibitari andu tutikana coke kiamba njuri uhoro wa bara ndikana thikia banjuri uhoro wa TVET na ungirora andu aria marabuata siasa icio ni maseneta tondu maseneta matiri kiuria moragi ni muraidiraia I'm telling you for sure seneta no wira uri kwa turutagira ungirora majority andu aria mena empty talk ni maseneta ya senators gutiri kindu mena kio tondu gutiri development ndagoka kiamba taru na seneta witu ndi ndamuona kiamba kuma riria athurirwo na ni ahirwo kura wa mutiga hau ndari hindi agetio bara ndari hindi agetio mai ndari hindi agetio thukuru kugo mundu ucio na a lot of time by the way ndironete yo guo I'm telling you dari ndwara aretio weru mwire ke siasa populist politics no nduria wothe popular all the time maunduria popular tiguo right unduria popular sometimes tiguo nduria wama kana nduria wina kihoto kana nduria mwega no rusene ta tondu mena time ndari hindi akorio kiuria kia development ndari hitaru nie gukigomwo bara ndironete yo guo seneta nirona akigomerwo bara acha ndona akigomerwo bara no ni ngomagirwo bara na andu makoya mathigi na magacina tondu ni ndiretio kindu ni raia bale twiraia ri he kaundu thengio kawanji kwe kaundu wa janura tarora uyu uraria ri ni wagiturwa kiriko ena budget iri wira wake ni uri tondu tariu governor ndageria ta MCA ndageria ta MCA kanaria ta senator no ni ukora MP ndageria ta senator absolutely tondu we ni uri coka thutha wa kinya kuria karori makwira bareno ya Mombasa ri ni turenda muheshimu tu kana urenda kuita itungati kana urenda kuita ki tutirenda kumenya no turenda tuthondekere bara iriku koguo no ruo ukora ru aria marakia mwaki acio ri ni ma senators macio tondu ndari undu ekaga miaka iri ni yathira ru ni ukunjuria ni kinjikite no senator angiuka hao ngimuria ikite ki niki ekite tiga gutinda ngari iguru na kurura na guthiururuka na guthie rungu rwa muti no ndirera andu Kamau tutige kwenderia andu guoya nyingi ndungira andu horo wa gucokereria ruriri ri urahura ri angi tugira andu gucokaniririe iruriri twende tucokaniririe andu itu tucirage gwikimwe na no uragayukania nyumba kaithu tutari athure kaithu tutari agikuyu tondu mundu akinyagira nginya aria matari akuona mucii gwaku ono gikorwo na ciana nyingi wona he umureita ni ukira ukiga no kai kiki no gia kwai ni tugubatara tugamucokie mwana huragwo agicokagio na mucii no ndungihura andu ukingataga tondu ni renda makoro me hamwe turari uhoro wa unity iriku aikorwo hindi ri uraoya microphone ukahura the other leaders no kaigaya ni akarange atia karange andu mana eka mistake muturire-ini andu mana kinya guthurwo ni mathuragwo kana makaga guthurwo ucio ni uhoro wa Ngai
no oro wa kuga ati mrenda kunyitithiria ruriri then nyitithania na wonaneke nĩ ma ũguo ũraria nĩguo ũhoro wa kũnyithania rũrĩrĩ tondũ as a father no ũbatiĩ gũkorwo ũkiuga ĩhĩ ona acio matarĩ mwena witũ tondũ nĩtũkĩenda kũhotana mbara ĩno twĩ hamwe ithuothe tũkũgeria ũrĩa wothe tũgwĩka tũkamacokia na mũciĩ Thank you Mheshimiwa Kawajiko hagũcira nĩ ũracira kĩũria kĩmwe tũthiĩ break wacokia gĩkĩ watwĩra nĩgetha rĩu twacoka tũthi Kĩambaa nĩ mũrarĩ kwa Professor Kindiki Deputy President nĩ marĩ kũhi mũrakĩgwithanĩirie atĩ mũrarĩ kũrugũria kũhingũria ibuku rĩrĩa to economic charter nĩ ndarikana ciathiĩ ikĩandĩkagwo exactly wĩra wa Deputy President warĩ according to the manifesto nĩ gũbuatĩrĩra the economic charter maũndũ marĩa tweranĩire as a county kana marathiĩ makĩhingaga no ngĩrora kuma thurwo I think it's 100 days kuma rĩrĩa acagũrirwo maũndũ marĩa akoretwo agĩka nĩ commit counties by counties kũmenya what is done na tondũ ena ena ritho rĩa igũrũ nĩ arahota kũrora thirikari-inĩ nĩ maũndũ marĩkũ mekĩtwo rĩu nĩ tũrakĩaga stock ya maũndũ marĩa maitũ mekĩkĩte na marĩa matekĩkĩte na marĩa makwamĩte nĩ manjirio mangĩ magakwama tũraria ũhoro wa dam ta icio tũkaria ũhoro wa thoko tũkaria ũhoro wa TVET ta icio tũkaria ũhoro wa barabara concern nene rarĩ bara ogo nĩ andũ arĩ Muru gwitũ Kĩambaa andũ ingĩ major mararia ũhoro wa bara no tondũ tũkaiga bara nayo budget yayo nĩ nini tũrageria kwĩra Deputy President agerie as much as he can all stored projects tutanajia njerũ ciothe iria cikwamĩte ciambe irutithio wĩra ciambe ikwamũrwo cianjie kũruta wĩra na raiga rĩu wona twarĩkia haha nĩ gũcoka macinani okia kĩroraga project ici kana ikwamũkĩte nĩgetha tũhote gũtwarithia na mbere nĩ watwĩra mbeca ici cia pending bill bilioni 10 cia andũ a Mount Kenya I'm telling you nĩ mũragĩtindĩka irĩhwo tondũ ici cingiuma rĩ ta imagine tũrahirwo 110 billion I'm telling you cikĩrĩte maũndũ ikĩrĩte gũkĩra kanua peke yake rĩu ũrore mbeca ta icio cioka ciahingũra economy andũ itũ na nĩrera andũ ngera let us be also serious andũ arĩa ingĩ nyingĩ makoretwo mena ma pending bills maya nginya county level nĩ agĩkũyũ you know we are business community nĩ tũrĩ andũ a biacara koguo pending bills ici ikĩrĩhwo mbeca citũ nĩ igũcikwanjia andũ nĩ mekwanjia kũhingũkĩrwo nĩ maũndũ na mũtũrĩ wanjia gũthiĩ na mbere so nĩ tũratindĩka that 100 actually for the tondũ he nyamũ yahĩtũkire ya 7 shillings ya maguta hĩndĩ ya former minister wĩtagwo Kipchumba Murkomen so nĩ marageririe gwĩka maramĩta securitization mbeca icio mahote gũkomba nacio mbeca nĩgetha ihote gũtũteithia kũrĩha pending bills of which ratũire within 15 days tũkĩanjia mweri wa March about 80 billion nĩ igũkorwo ikĩheo andũ a mabarabara nĩgetha manjie gũcoka koguo tũra expect mau contractor nĩ megũcoka gwitũ Kĩambaa contractor nĩ megũkorwo magĩcoka tondũ mbeca icio nĩ cianjĩtie kuoneka nĩgetha itwarithie itũra ndĩrenda tũhomoke mũtongoria ũmwe wanjĩria thirikari ti nyina wa mũndũ ndĩgetagwo ngĩũreke twambe tũikĩrie ona twacokereria Mheshimiwa Kawajiko tũgũthiĩ marĩa makoniĩ andũ a Kĩambaa mũroreri ndũgathiĩ haraihu reke tũciarie nĩ hĩndĩ ya gũciaria ici ndeto nĩ wega nĩ twacoka rĩera-inĩ na rĩu ngũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya maũndũ makoniĩ andũ a Kĩambaa na mwĩroreri ũrĩngĩ studio twĩna Mheshimiwa Njũgũna Kawajiko wa gũthurwo kũrĩa Kĩambaa nĩwe wathurirwo arĩ mũmbunge wa mbere na kĩama kĩrĩa kĩratwatha kĩa UDA na wĩ thĩinĩ wa UDA nĩ marĩkũ Mheshimiwa wĩrĩtwo nĩ andũ a Kĩambaa nĩ marĩkũ makoniĩ andũ a Kĩambaa marutĩre wĩra ona makĩragwo atĩ mũndũ ndarathurwo arute wĩra tondũ anyway but andũ nĩ magetuĩra itu andũ nĩ ogĩ na moene nako nĩ marĩkũ makoniĩ kwanyu Kĩambaa ngwenda gũcokia ciugo icio njuge andũ nĩ magetuĩra cira na tondũ niĩ kwa njugaga wĩra wa ũroneka to kũruta wĩra but ndute wĩra slogan yako ĩkoragwo wĩra ũroneka nĩgetha andũ makahota kuona time ire ngoretwo ndĩ mũmbunge nĩ mĩaka 2 nĩ tũthondekete mathukuru maitũ nĩ tũrageria mũno mathukuru maitũ makoretwo me thutha mũno kũrĩa Gĩbathi kũrĩa Thĩmbĩgua kũrĩa Mũcatha ona he mangĩ maratrendaga nĩ tondũ ũrĩa mahana but nĩ tondũ resources citũ nĩ nyinyi nĩ tũragĩtũgeretie gũthondeka kidogo tũrathondekire Gacarage nĩ tũrathondekire thukuru yetu hapa Kĩhara Primary School tũrathondekire Mwea nĩ tũrathondeka blocks Mwea nĩ tũrathondeka Mayuyu na tũrageria gwa tarũ gwitũ tũtiakaga
irathi na mitarada ni tondu wa space koguo tunda no nginya wikire mbeca tondu no nginya wambe wikuruke na thi nigetha thondeke foundations ucoke uhote kwambata na iguru turaka ngorofa tondu ungiaka mitara gutiri gwa kamitarada na nyingi ndungiaka mitara ona ga space karia keho kanini ungiaka mitarada ndureciria uhoro wa rucio rwa ciana icio koguo no nginya wanjie guthondeka na gubanga thukuru uria igaikara maybe later in the future ona ikorwo ni ngako mubunge kandi ungi ugoka agoka thiete na mbere tondu waka ungiaka ngorofa ithatu na iguru no wa create space iria ungianina na mitarada yo ya irathi na tondu migunda itu ni minini so we must also be very careful development citu cia mathukuru ucio ni wira uria tukoretwo tukiruta gwika ma renovations irathi gwika ma renovations mathukuru kuongerera irathi okorwo ta Mwea primary kundu gugwitwo Gibathi primary kundu gugwitwo Kihara secondary we are trying as much as we can kuongerera infrastructure na nigetha twambe tuthondeke infrastructure wega cia ciana ugoye wakora kirathi kimwe mwana kirathi kina ciana igana ria 20 so ni turarombe tuongererwa arimu na no turakithongerera infrastructure wakinya ni thukuru citu gwitu Kiamba ni turajirie nyamwira to tap tweet ciana na iraria ru irio raji mathukuru gwitu primary schools ciothe cia Kiamba ati mwana ucio nangirara atarete ni akoragwo na hope rucio ni agathikira thi na ndakona gya kuria muciari arokira hau hatap tweet muciari ara participate tondu ni atuheaga ciringi 15 tuga subsidize icio ingi but tukaheo ciringi 15 iria mwana ru arahuthira no ni kurabatara ni twakite riko modern turaka haria hegwitwo Karuri primary school na nigetha andu aya mahotaga andu atap tweet nigetha mahote guka no nginya makome na riko ithondeke uthondeke utheru wa krio iriko inene makiria tondu la serve ciana 24 thukuru 24 no total population ya thukuru citu ni 24,000 koguru muciari aga participate 15 bob kuria kunge marare hamo no gwito marare ha ciringi 15 na ithu tukahota kwaria na donors yage magato fund mbeca icio cia tap tweet twina high school gwito turare hagio athi wakora irathi ciana ni iraigatwo na waheana bursary na gutire na 100% transition to high schools agora ciana ta 5,000 kana ciana ta 2,000 tinathie thukuru so tugikara the tukiona daima hane ndathi mucemano na principals agwitu Kiamba yothe haria ya Roma ade school tondu mostly muciari are mone kuri ha boarding atwara mwana de koguo andu aria aingi maratwara ciana de ni muciari uyu utarehota so tugikara the tugithondeka program ya kurihagia ciringi 2,000 peke yake o tam ciringi 2,000 mari ha grade 16 tugikara thi tugietha donors maturehagire irio tukigia na mifango ya narimu tukira na mbeca ici tone muraheo capitation urahuthira ngiri cigire naki ko tugikara thi tukianalyze na tukiguithania ati muciari mwana ru ari ha ngiri cigana ngiri na twari ha mwaka mugima kuma January ya 2020 ngiri o tamu kana mwaka ngiri o tamu ko makoretwo makiriha ngiri wa ugika mathabu ni kindu ciringi 100 kana ciringi 25 per week koguo ni turenda gucikurukia tureciria tugie na another program nigetha twicirie as much as we can tondu twina mbeca turaheo cia bursary mbia ici cia bursary turamutwarira mathukuru no nginya twambe tuiguithanie niki principal reka nacio ni ati ureka ni ati ciana iguteithika kana aciari mekuguneka nigetha murigo wa ciana wa guthomithia ugikurukene koguo cio ni gwirora tukoretwo tukiruta twina mabarabara maitu ni jeni merekugwetwo na maragwetwo muno mtandao-ini icio taricio gukoretwo ngiari uhoro wacio no ni turahope tondu thirikari ni ronire mbeca contractor cio gwitwo Sinohydro ni egucoka in full force na nigetha at least fara icio ciothe cia kuma Duota guthie kundu gugwitwo Kayava Gathanga kuma Kiambia fara ya kuma Mombasa haitu yumbere ha DCC igere Emmanuel yumbere mwena uria ungi wa Njiko fara ya Gathibati twina fara nyingi muno turatindika model ni re yaketwo wega ndio turageria gutindika muno ndio turageria gutindika muno tondu tirenda wira ucio gakwama wona tuharikia wira uria watumire tondu tungiga kugetha kindu tha ici Kiamba na no igora njeta UDA 001 uraiga ni ndajiri ithu ni twajiririe thirikari niwe mwambiriria ohoro ithu ni twamiajiririe no ambire kiondo ni twambire kiondo kugu no nginya tutigirire ni twagetha maximumly uria wothe kungihotekeka itura ritu ricenji wona ria cenji ari tugagicoka thutha wa hema twitana ithuothe twira ru ni hindi ya wa fefe wira no arika tutajira thai atiri murenda turore na kumurenda twiki atia na tugia na that conversation na raia fara ici ni irakwo
irakwo wega mheshimiwa nĩ irakwo wega in a very good standard ona ũngiuma haha ũgerere ABC Center umĩre bypass ĩrĩa ya Red Hill ũnyite ũguo bara ĩyo nĩ ithuĩ tũrakire ĩrĩa kuma Gaciĩ umĩre Gacarage no ũgerere ũguo wenda kumĩra Karura umĩre na nĩ yakĩtwo nĩ Mũcaina na nĩ makĩte na very good standard koguo nĩ tũrahope atĩ ona ici no igwakwo na standard ya gĩthemba kĩu twĩna bara tũratindĩka ya interchange harĩa Rwaka tũkorwo tũgĩtindĩka mũno na president na ndĩra hope nĩ nguona mbeca nĩgetha tũthondeke interchange Rwaka nĩ ũndũ wa traffic ikoretwo ĩho nene so ira maũndũ marĩa tũrapresentaga nĩ atĩ thoko Rwaka nĩ tũrenda thoko na tũrenda president tũtirĩ na mũgũnda gwitũ tũtikorwo mĩgũnda ya raia nĩ agayanirwo tene by the Kiamba no gũtarĩ na housing na nĩ njĩraga andũ aingĩ ũguo maingĩ nĩgetha mamenye ti kũrĩa mũnemetwo nĩ gũtindĩka nĩ mũgũnda wagire gũtirĩ mũgũnda wa mũingĩ gũtirĩ mũgũnda wa mũingĩ wa gwaka housing gũtirĩ wa thoko na tũngĩona Rwaka wa thoko koguo rĩu no wambe ũthiĩ ũthaithane ũgũrĩrwo mũgũnda na kũgũrĩrwo mũgũnda ĩkĩmwe nĩgetha wake Rwaka rĩ ũrarĩ horo wa milioni ta 400 ũcokeru wakĩrwo thoko koguo nĩ ũrabatara ciringi bilioni ĩmwe ya gwakĩrwo thoko peke yake kũrĩa arĩa angĩ mũndũ wĩna mũgũnda arathiĩ gũthaithana heo milioni 400 agakĩrwo thoko koguo ndĩna kĩbarũa kĩnene gwakinya nĩ housing tũtirĩ ũguo gwĩka project ici nene cia thirikari kwanyu Kiamba ciĩ goro ũkĩringithania na kũrĩa kũngĩ nĩ tondũ wa value ya mĩgũnda korwo nĩ twarĩ na mĩgũnda ya mũingĩ rĩ it is easy nĩ twĩgua thoko tuge nĩ yakwo Kilifi tukaigua thoko nĩ yakwo Bungoma tukaigua he thoko yakwo Laikipia tugeciria atiriri Kiamba iraga gũgĩakwo nĩkĩ that is a problem nĩ mũgũnda tondũ tũtirĩ mĩgũnda ya gwaka thoko standard thoko nene ona ira nĩguo tũrageragia kũrora Karuri market tondũ ĩna kĩndũ 3/4 na thirikari nĩgetha yakĩrwo thoko icio iraka nene irabatara ĩka rĩu nĩgetha macenjie plan matwakire rutho kwe gufit andu acio 300 hau neguo riu thoko eno ri plus interchange plus interchange nicio turathika hau hatigo kiria mbeca nyingi muno hau ekuria mbeca nyingi muno taru interchange ya ndendo nikyo yaremire tondu ru nao andu ni undu wa succession uhoro wa succession mwege mundu muthuri mwena mucie ni akuire ciana igitwara na igoti-ini ki ru na thirikari yendete kugura igikora ni kwarema tondu andu ni matwaranire igoti-ini na gutire na no mwena mugunda no nginya mugeterera determinations ya igoti ikinye nikyo interchange ya ndendero yarehire thina tondu ndaingirire already bypass western bypass ejake na tugeria gutindika muno no ru twaingira na minister Mukomena ni okite tukite nake nginya site gwikoro thina munene ni migunda ndingituika ndingi akwaika no ru gwitu thina ru ni migunda tondu na interchange ino ya Rwaka nikarugano thirikari no nginya ethe mbeca nigetha ihote kugura migunda iganona nigetha mathondeke interchange ora marenda guthondeka to marenda mathondeka kuma to Livers mundu yathire Muru ndaraingira Rwaka town wa banana gaikuruka thi wa bana wa guthie na Rwaka town gaikuruka thi wa banana kagerera mwena wa okora hama kaumira na kuria banana to ne hakorwo na traffic nene muno no hau ni hakoragwo na thoko andu ingi arunda makama andu a Rwaka makaga mathia kugura indo hau Rwaka town ko ni Rwaka ni thoko jaga muno ko no nginya twiciria andu acio to livelihood yao i hau megutwarwo ku haya good thank you no nducio weke kahune ya guthakara na hagira muno we are trying tuna ndeka ithano go turekererie mucimo hena ndeto ngenda wa ugwete ona kuri muciko cikire devolved uhoro wa ugima wa mwiri uhoro wa oyo murare hira retwa atia sha na shifa na sha icio ni muratindikana na ndeto eno andu mateithike leke ngwire ni bata wakwa ni kuona raia no yageteithika ungirora universal healthcare yajirio ni mundu wetagwo Uhuru not Uhuru Moi Kibaki 2007 akigeria gutindika universal healthcare ikigerio siasa akitigana nayo irarehewo ni mundu gwitwo Mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta aroka ratindikana na universal healthcare ikigirio siasa agikia moko na iguru iroka nyingiro erero meaning ni akoretwo na need ya gucenjia uhoro witu ugima wa mwiri miaka ta 10 miaka ta 15 ithie mihituku o andu othe ni marona hena fata wa gucenjia uhoro ugima wa mwiri currently now as we speak to na shi na mundu ria bold enough ni William araiga kana gutuika one term ucio ni horo wa Ngai but I must do what I need to do ugirora John Mahama wa Ghana acagurirwo agituika one term
andå magä magithura mundu retwo etagwo Akufo wa something Akufo Addo arathi nake miaka yake maracoka ho maracokia mahama nä kå rä ra tondu maroni mundu uyu na kana tutiare ndari mwega ri ari na kiumiki ari handu atutwaraga Kibaki ungirora miaka yake ya mbere yari so critical na thina muingi muno ona tugiuka 207 challenge githurano ni getha Kibaki acoke yari bara no acokiria gicoka no riria Kibaki ukire kuma ri niguo andu mariaraizire muthuri uyu ona ke andu atutwaraga na makiuga na ari korwo gutira na thirikari ya nuthu mugate Kibaki ni angiaruta wira beyond kirathiruku no ru andu iganagwo iria riria ekate tondu hinda riake ni riehera ndehota gucoka ru twanjia kumugana tukina ari president mwega no riria ri gitiini tutiona wega uria tuheaga koguo Shina Sha universal healthcare na ndiratuika unfortunate ati mundu no ahure siasa no horo ogima wa mwiri kama wana hona wana ria gya kuria undu uri ungi ugikugia muturire-ini ni ugima wa mwiri na koguo nikio urona thirikari ikigeria kwa dandura ni horo munene muno tondu thibitari citu iria turathie nacio na mbere kinya kuria Karuri turagiri watho cio turahitukia ni ku reinforce healthcare ikorwo devolved no kone devolved no ituike devolved beyond ati gutire mbeca cia Karuri hospital ikauma Karuri ithie kwa governor kwage dawa governor be he priority maundu maria mangi thibitari uturia tukona boards cia mathukuru niwe ri ditamainaga Karuri haria Karuri tugekira mundu wa thirikari tugekira mundu wa county tugekira mundu wa biashara tugekira clergy tugathondeka board ya thibitari mbeca ciarihwo ni Sha na ciarihwo citirithia county ciriukaga thibitari yo hau andu acio me hau maka decide priority yao ta thibitari ri ni kwandika madagitari ni kwandika madagitari kana ni kugura dawa kana ni kuonge ni gwika renovations maka decide mbeca icio cirikoragwo ci at their disposal uria mathukuru makoma tondu mucio menyagwo ni murari ti muroki acio itura ni omo thina wa gwitu ri niki mbeca ici nyingi iroragirwo private hospitals na nikiona kwina sabotage nene muno na Shina Sha tondu already urathi wakora thibitari irathi geka operations oko ni kiara wi murwaru wathi weko operations wathi thibitari ya private ukarihio 500 wathi Kiambu level 5 hospital ukarihio 20 no gakora riri mbeca cia thirikari irorera kundu kuri tondu kuraringana no muramenya kuo nikio turenda to reduce turathondeka system iyo ati uko ni guthondekwo uri guthondekwo Kiambu no guthondekwo Aga no gu thirikari ikuriha asante mheshimiwa ndeka igire turekia kiuria kiroka hakia riri uhoro wa security thini wa itura ria kuria Kiamba kwende kurathukite ona kurathi gukiagiraga kurari na thina wa security kundu witwa Muchatha we have a few cases na nitukoretwo tugitindika muno na county commander aria marariho na OCPD witu na niturageria ku reinforce that security ni tondu wa borithi tukorwo na borithi iyo na borithi ciikara handu ni ciendaga igaikara igicenjagio no gakora kwina cases imwe irare family issues ndikwenda ukiaria muno horo ucio no rugwicia borithi ni matekete actions andu acio ni anyite aria othe mari involved tondu wakora ni cases tofauti tori na Silio Kirora tuthumburaga muno na tiria mbere he case yahanikite ya andu makia umwakinyitwo na gikwa mob justice kundu gwitagwo kawaida no yoka into the rhyme right kuratuikane andu meciragia ni mundu uragitwo no gakora ni andu ni andu mob justice urethia na mbere for those few cases ihanikite Muchatha borithi ni marorete some people have been arrested they have been taken to court na rukogo ni onaira ni turageragia gusukuma deputy president especially horo wa ngari cia security nigetha mahote kugia na ngari cia guthiururuka makiroraga itura ria uria rihana tondu gutikoretwo na ngari thirikari ndire ya lease ngari miaka ta iri na thina ona guo ndirenda ngirikia njuge Kamau thina uria twinaguo wa economy it's not a William Ruto issue it is a Kenyan issue and it is our issue we must know how to deal with it ona president uri woka 2027 no gakora ate varane nyoe agoka akore mathina beyond ukugo no nginya ageciri uri akandire na mathina mariku tondu already ni twaheanire kura na twakuhire thirikari na Kenya ni itu ithui taruni no nire horo wa USAID beshirio turaheago ni reheririo almost about 100 billion beshirio no Kenya ruo kucoka muhuko agarimike koguo ni kuga ati no nginya twi sustain as a country it is a difficult discussion to the radio horo wa sustain na horo wa igoti horo wa minimize we are pushing the president horo wa minimize corruption
nigetha gutigirira ati mbeca iria andu mararuta ri ni irathii wira uria ikaruta wira wagirire nigetha bururi uhote gukura. Regi mucimu waka Wanjikũ ngwenda uge uhoro riu agikwa no nditana kuri ugenda utiga wera andu agwaku Kiambaa no umere na no ngenda ukiaririo na anake na iretu uhoro wigie gukiraniriria na guthikaniriria amutho turi bururi uriku wa Icaweri wa Sugoi wa Munyoro thothe turi bururi uriku bururi wa Kenya uhoro ka Wanjikũ no ngeithanirie Kiambaa. Thengi ni gucoka ni ngugeithia andu a Kiambaa muno ndacoka twina function mweri 21 njariria ciari othe a day school akuria Kiambaa kwa na function kuria Karuri primary school tukiraunch nyam project itu twitaga masomo kwa wote ya public primary day school. Koguo ni tureta ciari ore othe mena ciana day school nigetha program ino ithie na mbere no nginya magoka maihurie forms no rutaga korwo akiyandikithia menye program iyo ndikahota gukorwo igithie na mbere ugakorwo kiriha mbeca nyingi gukira aria angi ni tondu nwarega kwiruta tondu opportunity ni yaheano umenye no nginya wirehe we mwene nigetha uhote kuihuria form icio. Juge njariria andu a Mount Kenya othe haria mari siasa itiri uthu aiko muthenya wa muthe ni William Ruto mena Raila Odinga ndukae kuragana kana kuhurana kana gwigomithia muno ati ni tondu wa muteti rucio nduwe mwaga ugamakora methe mwe ona no make muno bahithe ugikora mwezimu ari gathime na William Ruto you can be so surprised na ndio muhuranire mwaga kutororetana mwahakwi muragana ni tondu wa uteti wa andu aigana uteti wa andu eri njiri anake itu na iretu itu akirima please neke hindi ya akinya kura citu ikaria kuri ukenda gutwara kura yaku mitor but for now reke itu tolerate each other okoneta mathiko macio reke itu thikaniririe munde kwaria mwaka mathiko mathire tutiri tuona siasa igikwo mathiko Mount Kenya but for the first time nigo tuonete ru mathiko makihana ground cia politics andu ni magacemania na kuuja na tuheana ite taru ni kuraremekire ginya mathiko macio ukakora mutu pastor haria ni kigongona ateti ni majia kurumana raia gakena muno tondu twakia mwaki no andu acio maikarite hau gutiri hindi ati maragire guthi gukoma ati he mundu wa Samata undu witura Ikipia urariri atarite koguo we take advantage ya wanasiasa au ya andu aitu na tuimenyerere muno ni tondu mathina macio maria maratuma tukiugo ni tondu wa thina koguo tugerie kunyitana tugerie gukiraniriria tutwarithie itura na mbere 2027 ndakwira kama gutiri uwita Ngai no uwi hari ure wagathie. Asante thengio ka Wanjikũ ukage kaingi na wakenia andu aingi kurigana ule wacira ni mweshimi wa ka Wanjikũ kuma kuria Kiambaa tukinyie hau amutu tigukiaria mwaka na netwakiwa kira tukwenda ni maendeleo andu marenda kuona maendeleo na tukiraniririe wa Sugoi wa Icaweri na wa Munyoro tukiraniririe njitagwo Kamau wa Kang'ethe njoroge oka urikiririe inoro rucine.